Haya. Wairimu. Tunaenda tena tena. Harago ile hoa ile. Wairimu. Ole maidia. Wapi? Sawa. Sawa, eh? Niko sawa. Aya, guys, sis. None akihuriro ni mam thimu njuke ndiretikagia hwai. Ndukamake. Niko sawa. Kakipole. Yona uria niwe mutumia uria makona dadi. Etagwo Mama Dads. Na ni mwega egitio muno. Nakora mwega muno. Nani ndishira na twikare tutayo na dadi mu. Kariki. Ni mareke ngwire. Ndari ngoro njega uyu. Ni nawe. Gutura gandu tawe. Umwe kuri igana. Yani nitariri nona ule Saulo wa ni Saulo kana Paulo wa Biblia wathia guthukia Damascus. Handu ha gukinya Damascus ire undu ni tondu guku ni Damascus ire Paulo okay wambeire ku ni safe. Gatufure. Bottom of my heart. Ni ura safe ire. Na ti ni ura safe ire. It is for the sake of my children. Don't worry. Kai. Ni mareke ngwire ni ndiuga ni kuri andu tawe. Reke ngwire. Mundu ombagwo uteithie mundu ungi. No ucio wagwete ri. Ni ona korwo ni nie ri. Ndio guteithania. That was unique ya Diana. Nora menya kwanza rangurire na vaunja. Nagirie kumuzuia. It's like ana na spirit kia go save. By the ara ndigiria mbikania nja. Kajua ni urachagia. Ni gwaku kana ti gwaku? Ebu niachirie. Nikuachilia aje? Ndakora ondekie. Unasikia? Ni ule mato. Tandekia. Ndodekie. Ndakora ondekie. Nimetugwere kwenu mureka guku. Kai. Wewe ndakora. Tayana. Okire. Mani kujuraga nda kujuraga. Makemeto ni makodhe. Niki? Atiriri ma. Ni ma hikio ni makodhe. Na nyora nini kwa gutuika. Makodhe ageko. Imagine. Manje hora Diana. Mareke ndure. We wathani makodhe. Emiri. Giki niki? Ndure ma. What is this? Maingi etiga ciana cia. What is makodhe? Yani ukinyete haha. Giki niki? Mandukareke maciana cia. Fiu no wikio. Ogo niki? Gitumi niki? Ni undu wa kuhi. Ogo kite kuhe wira. Uyu iguru uhiki wakwa. My blessings. Ona kaba uhiki uikare. Ndige kompio uhiki na giku. Yani ni kwe murigania ni mawira mara mutumia ya kurutirite. Reke ngwire ndingitikira. Muoyo wa mundu no uhiki wakwa. Makodhe. Makodhe. What is this? Nina nginya ndikie makite. No wiki uguo. Muoyo wa mundu. Asha. Muoyo atige kindu. Niwe Diana. Taruwe ugatara uria mundu ya kunura menyora. Asina thina. Ni ndingirihiria. Ndingihota. Ni wambaga gwiciria ukioga kuheana wira we. Diana mutige. Makodhe. Ndikana uria wikite. Muoyo wa mundu. What kind of exposure? Reke uhiki uthire. Ni ndikwenda. Uraka kurehe giki niki urehete gwakwa. Ndikumeithini maria wananjika. No ndugukua ni undu wakwa. Na ndikamuria. Ciana ciaku na ni irakubatara. Ucoke ukue ni undu wa uhiki. Makodhe. Kaba nduri tari ndahika. Makodhe. Diana wewe no waka kuthukia ngoro uyu. Asha. Makodhe ndiciria ni ukinyite haha. Uranjitagira ukunjitagira wira wa andu maraiguana. Ukunjira na kagure ni Madamutikirie mathimu. Diana is it not true uyu uria kuthumurite? Hasi na thina. No hatingikinya. But they are friends.
Makothe kinya. Riu ni nduke na Diana. Asa. Hey, but thank you, Malika. Forgive me. Ndwambage gwiciria ukiamba kurehe mawira mamwe gwakwa. Thank you, ma. Thank you, ma. Makothe. Tita muthaitha atiriri Makothe. Au ndiga ciria horo waku tene. Ni mahiria Diana. Niona much as gienda mbeca. Ma, muhikie. Chukua. Onokorwo ka Makothe ni ndirenda mbeca. Ona nie ndauga icio nie ndikwenda. Kwenda murathimira tu. Reke ndimwire. Ai Diana bai, mtu amekufanya vibaya sana. Haina shida. As much as I want that money, I'm still a woman. Ndikwenda. Reke ndimwire. Marire rothe mugutura, mundu ndakanereherie uru na uru. Weko uru ni mundu, tigira Ngai. Makothe. Mungu yuko. Kiria ngumwira nanie. Uria muona guku gwakwa, mutige ku. Mau mothe ni twarikia. Makothe ni wanjika uru. Na nie ndirenda mbeca. Hikaniai na mumagare. Diana. Si unasamehea mtu. Ndungireheria uru. Moyo wa mundu. Uria wothe muona guku mwike atia? Diana ndaigua gitwo Diana. Uria wona guku gwakwa gutige atia? Oguo. Ni sawa we. Ngi na wega. Na mgie no hiki mwega. Mundu nderihagiria uru na uru. Werihiria neki? Leave alone that. Ni at monio decia riu ekuga ndekirio. It was so different. No njetekere. No ana oreciria atia. Mundu angatumukonya riru muno we. Ona tia to guo riu ona ke ndacokia gwicii ni atiriri. Ndiratindikite Makothe kiasi ati arendaga tu ndekirio. Na by the way ni mundu pushite nginyagia. Pole. I'm sorry. And be happy. No, but you understood. Yakini ndira na undu ngene atigarĩtie. Ona ko no ni no guthingirekia. It is a mistake, but Reke ngwire. between me na wedding ni atigarĩtie kaguria korwo atakuthii na maguru. Ni mudi hakwari. Kulingana vile mimi nimeona. Divorce ti kindu kiega. Tamenya ni Masizi. Kuri mundu wothe affected. Korwo ni nie, niwe, ni mom, kana daddy. Ona Diana. Riu ithu no tukiende macokano Sis. No riu maundu uria maikarite, it's impossible. Ona No ngirora nginya mom ri. Mom niathirite. tamarore muria maikaire wega ma. No riu tungigika atia Sis na ni gwake happenirie uguo. Tiri. Ona ke daddy. Sa. Mom. Daddy akoragwo atia. Daddy kwiri mungiona akirite uguo ukona ni areciria na ni kuringana na uria ndiciragia no nginya ngikweciragia uhoro wa mama. No riu tungigika atia Sis? It's impossible gutire kindu tungika. But things are not okay at all. Ona guthia atia kana atiri. We have no option. No gutura na consequences icio. No kaita ko no njurio ni ndikienda andu magatigana ona hanini. Ndikienda. My Sis ona riria ukahika ma ni kaba mukaiguithanagia na muthuri waku handu ha gukinya ati ni muku divorce tondu ciana nicio yumia turona uria muturire uria twina guo no tutigukika undu tondu riri mothe ni ma Ngai. And then the other thing atiriri, you see ni ona ni ndionete. I've seen myself. Ndionete atiriri. Ni ndahitirie na no ndakimupushi. Riu it is my consequence. Riu uguo guthiite ri. Reke guthie uguo. And from the bottom of my heart, ndio kana mokongo muigire. Ni maigiriro tuvikanie. Sincerely. So is it tondu ari muthuri wakwa to no ngihenanie. But as far as uguo riu ni concerned ri. Okay, thank you. Thank you very much. You have blessed us. Atiriri we, uyu no amwirire. Ndeu ngakoria atiriri, uviki no yeso wako no wa Saturday. Ndre imagine ate no rampress tuvikanie. You are Ted. Ninga korwo ndi uhiki-ini ucio na ni ninga musafi. That is nice. Andu makona ta ndi muguruki. Ndasikia dada. Andu makona ta ndi muguruki.
Kagore ũhiki-inĩ wa Diana. Yes. Na mũthuri wakwa. My ex mũthuri wakwa sorry. Ndĩrakuona tu. Aca please. Okay. Anyway rĩ, ndakena nĩ gũkũ-meet na gwĩtĩkĩra na gũka. Ndũĩ ndĩrabangire o ũtukũ. Ndĩ ona ndiraire toro. Ngĩciria kaũndũ gaka. Nĩkĩo ndaugire ndĩmwĩte at least twarangie 1 2 3. Tondũ nĩmendaga gũcokanĩrĩra. Tamenya ino wainire ati angani pirito nine. Bas ngomisi-inĩ kene yaku. Yana rimwe mane ngomisaga. Ona ngĩkorwo rimwe nĩguo twarũaga. Tutiathora na gogo. Wewe tunapendana No we rimwe ngũthũrĩire kĩrĩa ujuaji ũcio waku. Ndumenya nĩ mũkũrũ gũgũkĩra no wĩtuaga rĩu we nĩwe mũkũrũ gũkĩra. Hakiri na nĩ ngoro na hakiri wewe. Nĩkĩo ũragũaga nĩ gũkorwo wĩna hakiri nyingĩ. Anyway, kai mani ndĩmũmisaga ma. Nani? Okay. Ndiagĩte kaũndũ ga kũmwĩra. But you have forgiven me. Kabisa, kabisa, kabisa. Niĩ ndiũĩ gwĩtua. Okay. Nona ĩrĩa gwĩtua atĩa? Hypocrite. We. Hau ndikoragwo ona ndirĩ. Rĩu rĩ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda twarie. O kaũndũ kega tu ga gũthondeka maũndũ. Tondũ rĩrĩ ndorete ngona atĩrĩrĩ Kagũre. Makothe no akwendete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ anyendete. He used to love me. Ona njama ĩno ĩgũbanga ũthiĩ ũkanyitwo rĩ. Ndangĩendire ũragwo. No kũmatica tica ũguo. Vatera ũviki wa vituka rekererio Na rĩu ũrĩa wanoka ũkahingĩrĩria na ngari ona ĩno wendete Makothe. Nĩ ũhoro wa ma. Mareke njagĩrĩra ma no ndũ rĩu rĩ ndiamaintainire kĩrĩa niĩ ndendete. Ũkanjĩkania ũndũ. Ona no ũmwendete. Nake nĩ akwendete. Anyway, somehow, but you know, rĩu nĩ rũgano. Rĩu nĩ rũgano. Rĩu rĩ. Na tondũ no ndatumire akathiĩ this. And I'm happy. They're ready to live na the consequences. I'm happy you are accepting that. Rĩu rĩ. Rĩu kaũndũ karĩa kwendaga kuga rĩ. Nona rĩu. Atirĩrĩ kwanza nĩngwendaga atĩrĩrĩ. Nĩngwendaga gwĩta ciana ici ndĩciĩre atĩrĩrĩ. O ũrĩa tũrarĩte nao nĩ ndarĩkĩire wao nĩgetha maigue from me atĩ ndarĩkĩire wao. At least no atwĩtĩkĩria tũvikanie. Abotige hanini. Matigecirie vae na ũndũ ũngĩ. Tondũ rĩrĩ niĩ ũrĩa nguonaga rĩ niĩ ngwenda mũcokano na Makothe. Hai. Kora rĩrĩ impossibility. Ndauga atĩrĩrĩ kwĩra mĩaka ĩno. ndirarega Ũhiki-inĩ wa Sagana. I know that. Na by the way nĩ wamwĩrire ũhiki nĩ divorce nĩ athiĩte through. Angĩkorwo ataramenya tene twa divorce. Kagũre gũtirĩ ũndũ itoĩ Kagũre rĩu rĩ no tũgĩikare na Makothe mĩaka yothe njoke ngondirĩ ũndũ njũĩ ona ũmwe. Gũtirĩ ũndũ Urauga what are you saying to ndiranyita atĩ o. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Gũcokanwa by the way tutakĩrĩ na ũru nake uya. Ndirarega. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ciana ciaku na Kagũre waku niĩ ndĩrenda mũcokano. Mũkorwo mũrĩ pamoja. Nĩ mwanyita rĩu ũguo ndĩrauga. Aca. And she has no problem no atova go ahead tuvikanie. Nĩ mau mothe. Nona nĩ thaa cigana? Tũtingĩcokana. Nĩ tene mũno. I'm very sober. Ĩkorwo gwĩ kĩndũ ingĩkorwo hũthĩrĩte. Ndĩraria ndĩ sober. Ndauga atĩrĩrĩ niĩ ngoro yakwa. Na itua rĩrĩa nduĩte ngethugunda na ngoro yakwa nĩ ndĩrenda mũcokano na Makothe. Ti harĩa thũire Makothe nĩ ndĩmwendete. Ai hapana we. Ũrĩa no na kũhiũrana kũu guothe rĩ ndingĩenda handũ ngatuĩka atĩ nĩ niĩ gĩkuũ harĩ no anga ndũigua nĩ wakũrekera. Ndirarega mau mothe. By the way nĩ kithe ndwamũrekera. Aca na nĩgetha rĩu rĩ atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ wanjĩrĩte gwa irimũ nĩgetha muone ndĩ serious rĩ tareke ndĩmete Mobi Kai ũratinda ũkĩmetera ndũĩ. We wa irimũ toka ihari Tambai mutige. Aca Ambai mutige. Rĩu atĩa. Reke moke ũkai. We decision nĩ mwĩtia kumekwa na itherũ tarũ ũramekĩra. Kai mani itakĩrĩ na itherũ Makothe. Niĩ ndĩrenda kũmũtigĩra mũciĩ at least mũcokano hamwe na niĩ ndirĩ na ũru ona mũngĩkanibatara anywhere. Tatuĩka serious.
Rĩu mũkwenda atĩa? Niweze taru kumera kwera ciana ciuke. Very serious. Reke ciana ciuke. Hapana. Okay. Mauke. Ake mauke. Bukhari ndio sempre ya ciana please. Ya ndio ndio iposti. Makoze. Baada ndio ndio kwa hakika. I've made my mind. Hi. How? Ila Kagore or Diana. Kagore needs a problem. Makoze. Ba. Dewi. Dana wota ni torora ba. Ona ndire no ndunguru-inĩ yakwa ndona ndĩ mũkenu ngoro. Ndona gweta yawa na tutiari. Wakĩgeria atakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda. Na nĩkĩmoke meitwĩre. Nĩkĩmoke. No. Ani la bude nyumba kwa hii. Mama ndara kwa leo mangita. My God. Ndio kwa sababu ya kidai ruke. Noka. Ndirigno. Ndamwĩta haha ĩ, ndĩna kaũndũ ngwendaga kũmwĩra mbere ya mami na dadi. Ndĩrĩ. Ndĩreciria nĩ wega mami na dadi macokanie. Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩramwĩtĩte atĩ o bamĩrĩ yanyu ĩcoke. Ewe nawe mama. Inyuĩ mũtikamake reke mũcokano tu tondũ ti wega gũkorwo tũtiganĩte ũguo. Na nĩkĩo ndĩrahũrĩte thimũ mwĩtũ ũmũthĩ tũke twarie. Ndana. Amboti ya ndio icio. Rĩu rĩ. Staidia. Nĩ ngũthiĩ. No nĩ tũkwaria mũmbi. Kai mom. Wait. Leo atire Diana, why are you going? Hivyo tu. Makothes family, I wish you all the best. Mom. Diana. But Diana tambotike. Mom. Mom, ukatu Mom, tutigikara ituri othe. Mom. Daddy. Tutigikara turi othe. Diana. Diana. Mtikwarĩtie ũguo. Baada ya hiyo ndo turadite tugioka nake. Mimi hatuko tumeongea hivyo. Diana. Abotigane nake. Mom. Oh. Daddy. Onagikorwo tutiwe maundu maya. Tamaka gutio ndo turadite tugioka nake. Ndio guthiaga uguo. Arafu riwathi uguo ma. Atirĩrĩ no mũikare na mũndũ mĩaka ĩrĩa athiĩ ũguo tarĩ ona indira. You know this is funny tondu riu nĩ ta gutua Diana nĩ kwatuĩka igongona rĩa mavitia metu. Hai. Ngurie kaũndũ please. Angĩkorwo decision ĩyo nĩyo amĩkire. Ngurie atĩrĩrĩ. Kuara ikũmũraikaraga ĩ. Tũmũnengere kwĩ tũcoke gwitũ Nairobi. Yes, I think that's the best, Mom. Even she's done a lot for you. No, at least. Mumwere ni Daddy. Wait, Daddy. Daddy. Ai, Makothe. Makothe. Daddy. Daddy, I hear. Daddy. Daddy. Makothe, please. I'll take care of you. Please. Mom, Diana ndagiuka tuikare turi othe. Makothe, pole. I'll take care of you. Daddy,